Rwĩmbo rwĩtagwo Nisi. Oh yes, marĩtwa marĩa mathaka mathaka ma mũtũmbi. Aya mũndũ aranjũrĩtie kĩũria nani ndĩrahana ta ndai ta ndaika. Ehe. Ĩĩ, kĩrahana ona niĩ ta kĩanjikia. Ĩĩ ta kĩ- ta ta kĩũria. We ona he kĩũria ũngĩũrio by the way ona we. Hey, na ndirĩ ndeciria ũguo. Ĩĩ. Ĩĩ. Ehe. Na no kĩũria ciũria icio ona cia kĩrĩkanĩro. No ciũria cia kĩrĩkanĩro by the way nĩ very difficult. Ĩĩ. Ciendaga research nene mũno. Yes. Ciendaga research. Ĩĩ. Na let me tell you, kanitha citũ cirĩagĩra Ĩĩ. rĩrĩa tũrĩtĩkĩrio kuoyaga moko igũrũ. Ehe. Mũhunjia akĩhunjia. Ĩni, tũgetĩkĩrio ũhoro ũcio wa gũthiaga tũkaheo ũhoro mũndũ agacoka akauma agathiĩ ndũroka wega rĩu. Ĩĩ. Yes. Yes. Tondũ he ciũria ta rĩu he kĩũria ingĩũria mũchungaji onake akwĩre atĩrĩrĩ, aca reke ũhoro ũcio by the way ũgakorwo nĩguo tũkawarĩrĩria. Ũhoro wa gũthiaga mũkerwo mũkerwo mũgacoka mũkauma mũgathiĩ, hau nĩho rĩu andũ maranogera. Na andũ nĩ mambĩtie ona gũkuũka kĩmeciria. Ta rĩu ingĩkũria kĩũria ngũrie thaa ici mwĩna mũthoni ndĩmũrie atĩrĩrĩ, tondũ Genesis 1 kuma o mũhari wa mbere nĩ yarĩtie ũhoro wa ũmbi, yugaga wega mũno, nake Ngai agĩka atĩa? Akĩũmba thĩ. Na akauga thĩ mbere ĩyo rĩ, yarĩ kĩgĩgĩ. Nĩwanyita? It was formless. Ũguo nĩguo Bibilia yugaga, it was formless thĩ, nĩgetha Ngai oke amĩũmbe, ombe igũrũ na ombe kĩ? Thĩ. Na ombe thĩ, the heavens and the earth. Rĩu kĩũria kĩrĩa kĩũragio na tareke gũthomere hau ha mbere nĩgetha ũkwenda na rũthiomi rũrĩkũ? Na Gĩkũyũ. Ah, very good. Ĩra nginya Wĩra wĩra wa gũtaũra thaa ici. Ĩna ya Kĩngiriki rĩu thaa ici of the Greek one, eh? Yes. So that Genesis 1 wĩ yugaga atĩrĩrĩ, thikĩrĩria, o kĩambĩrĩria rĩrĩa Ngai ombire thĩ na igũrũ, thĩ ndĩarĩ ũrĩa yatariĩ na ndĩarĩ na kĩndũ, maĩ maingĩ mena ndihũ mahumbĩrĩte kũndũ guothe, nayo nduma yarĩ kũndũ guothe, nake Roho wa Ngai athiũrũrũkaga igũrũ wa maĩ macio. Rĩu kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, gacuri gaka kangĩ karĩ kũ? Karĩkũ? Ũyũ mwenye mkia. The devil himself. Yao yao si Tondũ kwarĩ Ngai na roho wa Ngai wathiũrũrũkaga maĩ-inĩ. Yes, na Ngai nĩ oka kũmba. Yes. No anyita. Nĩ mũkamba mũkamba caitani, mũndũ mũhunjia wanyu akahunjia arĩ ũhoro wa caitani, ũkamwĩra horu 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 nĩ na ngererio kamero. Ũkamwĩra mũcungaji nĩ waria ũhoro mũnene mũno na nĩ mwega ũkonaine na mũcukani, the devil. Na ndikwenda tũtinde tũkĩrĩa marĩgũ, tũtinde tũkĩũrania kana nĩ mũirũ kana nĩ mwerũ, kana nĩ arĩ mũting'oe kana nĩ arĩ hĩa. Ngwendaga gũkũria atĩrĩrĩ, mũcungaji, thĩinĩ wa kĩambĩrĩria ĩmwe rĩ, tondũ ũmbi nĩ wambĩrĩria na Ngai nĩ ambĩrĩria kũmba thĩ rĩ, tondũ kuma hau nĩ creation rĩ, where was the devil then? Rĩu inyuĩ mwĩra mũthoni mũngĩcokia atĩa korwo nĩ inyuĩ mũrĩ a mũhothi na nĩ mũngĩkĩte research ĩyo? Ndiũria atungatĩri aingĩ ũmorie kũrĩa caitani arĩ. Ndiũĩ makwa no tani toĩ. Ndiũrie ũmorie atĩrĩrĩ, tondũ let me tell you, na nĩkĩo wonaga maũndũ maingĩ magĩtũritũhĩra, ona ũhoro ũyũ wa Ũgĩkũyũ ũgĩtũritũhĩra, tondũ tũtirĩ na anja cia ciũria nyingĩ iria ciĩkaga atĩa? Ciũragio. Ciũragio. Tondũ ta rĩu ona arĩa meciĩire thĩinĩ wa Ũgĩkũyũ rĩ, nĩ tũmoragia tũkamoria atĩrĩrĩ, na Mũgĩkũyũ nĩgetha oke mũkũra-inĩ wa Nyagathanga rĩ, aumĩte kũ? Wanyita? Thiũria arĩa mũndũ ũkwĩraga atĩ atĩ na nĩ horetie. Thiĩ ũmorie ũmorie aimĩte kũ. Hau nĩho ũkũigua kwĩra atĩ ũkũnyua kĩ yuma hehu Tayo igĩrĩ. Tayo igĩrĩ. Ũtige mũcene ũrĩkũ, ũtige mũcene ũcio. You see, even the question, kĩũria by the way ndĩroririo nĩ mũndũ, and you have to research, tondũ Bibilia ndĩrĩ handũ yugĩte categorically atĩ haha nĩho caitani ekire atĩa, caitani haha nĩho haharũkĩirio thĩ. Ona tũrũgano tũtũ twa atĩ arĩ mũini, atĩ nĩ gĩtĩ aikaragĩra, atĩ kwarĩ mbara kũrĩa igũrũ, nĩ ũgũthiũrũrũkanga. Ũgatuĩka atĩ nĩ ũkũ point uge atĩrĩrĩ, nĩ haha. Wanyita? Atĩ nĩ ha? Nĩ haha. Nĩ haha. Ĩĩ, thoma mũhari ũyũ. Ĩĩ, atĩ ũigua atĩ kwarĩ mbara. Ĩtĩkia Ngai. No mwĩhoke ũtigane na thĩna. O we wiki. Ĩĩ. Ũtigane na kĩ? Thĩna. Na thĩna, tondũ ciũria imwe ta icio nĩ itingĩtũma njage toro. Aca. Nĩ ngũkoma. Gũkoma tu. Nĩ kĩrĩa kĩũria kĩrĩa mũndũ ugaga pass. No uge pass tondũ gĩkĩ rĩ, no ũguo atarĩ na anja. Nĩ ũguo atarĩ na anja. Ũcoke ririkane atĩrĩrĩ, no igua Genesis 1. Genesis 2 rĩ, ĩno ya kerĩ, kĩrĩa gĩa kerĩ rĩ, Saitani e hau. Ehanĩtie nyoka. Makĩaria na Hawa. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, mbere ĩyo aima ha? Kana yombĩtwo ĩ nyoka. No mbĩtwo nyoka. Yombĩtwo nyoka kuma. No mbĩtwo nyoka. Where was he? Tondũ rĩu rĩ, haha thĩ ĩrombwo rĩ, nĩgetha nginya Ngai atuĩke nĩ ahurũka rĩ, mũthenya wa gatandatũ rĩ, nĩ eka atĩa? Thikũ ya mũgwanja nĩ ahurũka. Creation took 6 days. The seventh day God rested. Nwanyita? Na agĩtigĩrĩra rĩu nĩ ombĩra Adamu mũtumia. Genesis 2 nĩ weyo. Nĩ amũmbĩra mũtumia maũndũ maya mangĩ mothe. Auga kũgĩe. Nĩ kũrĩkirie kũgĩa. Adamu nĩ onekana erũnĩrĩ mũno. Thĩ tiguo? Yes. Then kuma hau rĩ, ũgakora Adamu e mũgũnda nena mũtumia wake. No nĩ acendũka kidogo. Nwanyita? Nyoka nĩ weno nĩ yoka. Na nyoka ĩkerwo wega mũno nĩ mũcukani. Wokire in form. Yes, of a snake. Thaa ici Caithani nĩatigire kũhũthagĩra indo ta icio. Ahũthagĩra andũ. Andũ makĩingĩhire biũ. Hingo gũtiarĩ mũndũ ũngĩ ahũthĩrire. Ahũthagĩra nyamũ. Nĩatigire andũ maingĩhire. Tondũ gwakĩrĩ wa Adamu na Hawa. Kwarĩ Adamu na Hawa. Ndangĩahũthĩrire Adamu. Rĩu, ndangĩahũthĩrire Adamu. Kana angĩhũthĩre Hawa. He had to use a snake. Then the question is, kĩũria kĩu ndĩrorĩtio. The man with the tail and the horns. And that other things that he carries. Where was he? Yes. Then. Ũngiuga atĩa? Kana tũhũre rwĩmbo? No tũhũre rwĩmbo. No tũhũre rwĩmbo. Andi ũndũ ũngĩtũma njage gũthiĩ kũrĩa ngũthiaga. Nĩ gũkũra tũkuonana we. But it's a very theological question. Yes. Yes. Keguo gũikarĩrwo thĩ. Andũ moranie. Andũ moranie. Anyita tondũ there are a lot of questions, by the way. Nĩkũigua ndakwĩra atĩrĩrĩ, na ngiraga haha ngakwĩra. Gũtirĩ ũndũ wĩ thĩ ĩno Ngai atonete. Aca. Tondũ Ngai aragia ũhoro wa kĩambĩrĩria nyitĩte kĩrĩkĩro. Maũndũ maya mothe ũrona, especially makonainie na ũkristiano na ndini na ithĩngĩ thĩ ici ciothe ũrona, all of them are there. In fact, me maandĩko-inĩ very well compacted. It's only that Muthoni ndangĩthomera Bibilia. Simon ndegwĩthomera Bibilia. We ndũgwĩthomera Bibilia. Mwetereire mũndũ wa karaini karĩa gegwĩka atĩa? Sunday. Nĩwe mwetereire. Motivational speaker. Ahutia karaini kamwe acoka atwĩre hinga kĩrĩkanĩro rĩu. Akwĩre ũtaithi. Na ũhothe. Nĩgetha Ngai agwĩkĩre. Akwĩre ũrehe rent. Nĩgetha Ngai agwake akũhe mũgũnda runda na kĩrĩa. Acha nikwambie. Ũgũikara ũguo gũikaire na Ngai akorwo arĩ o gĩtĩ-inĩ. Ndangĩthenga. Ndangĩthenga. Wethiĩ ũthikĩrĩrie motivational speaker, ndũgethomera kĩrĩkanĩro na mũthenya ona ũmwe. You'll never. Wetereire mũchungaji waku. Na nĩ merĩtwo mũno especially mahinda-inĩ maya. Ona Paũlũ nĩ arĩtie ũhoro wao. Na harĩa aigĩte nĩ ndirikanaga harĩa augĩte wega, I think it is First Corinthians. Andũ augĩte, maybe probably chapter 11 hau ũguo. Nĩ arĩtie akaria ũhoro wa andũ acio a maheni. Na nĩ aigĩte nginya Caitani nĩ atuaga mũraika wake wa ũtheri. Na agacoka akaiga na warũmĩrĩri ake na ndungata ciake. Ona cio ciĩna ũhoti wa gwĩtua kĩ? Mũraika wake? Wa ũtheri. Wa ũtheri. Rĩu mũthuri rĩrĩa ũranjĩrire tũgũcoka kũnyitana nyũmba ithatũ na tũgataithi na tũgathiĩ tũkarĩhĩra, tũkarĩha, tũkagũrĩra andũ angĩ gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua rĩ. Na gĩa kwĩhumba. Na ũgakorwo na mũgacokeria Ngai ngatho. No no wega mũgakiumĩraga na gũkũ mũgakĩonaga maũndũ ũrĩa marathiĩ. Mwahota kũnyita kaũndũ kega ka Ngai mũtarĩ nako. Mwone ona Ngai ndamwĩguĩrĩire inyuĩ. Ĩno na mũgĩkira mũkĩ-invite mũchungaji ũmwe mũkamũ-invite ũguo. Mwĩnyitĩire mũkiuga atĩ mwĩna Ngai mũkorwo. Nĩ inyuĩ nĩ inyuĩ morire raini. Ũcio wĩkĩte atĩrĩ. Ũcio ũcio ũmuonetie atĩ ũguo ĩyo nĩyo njĩra rĩ. Akorwo atĩ ona nĩwe nĩwe kĩ ũrĩa mũru mũno. Yes. Nĩwe mũru mũno na nĩwe ũmũtindĩkĩrĩirie akamũtwarithĩrĩria kũrĩa gũtagĩrĩire. It's good, by the way, ona mĩciĩ ũraigua atĩ mũracokanĩrĩra hau. Paulo augaga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ ngũthiĩ ona mbere gwĩka ũrĩa njĩkaga nĩgetha andũ arĩa macaragia kamweke ga gũtuĩka atĩ macaragia kamweke ga gũtuĩka atĩ tũrutaga wĩra ũmwe nao, ndĩmagithie kamweke kau. Andũ ta acio nĩ atũmwo a maheni arĩa mahenanagia na wĩra wao metuĩte atũmwo a Kristo. Ũcio rĩ ti ũndũ wa kũmakia, tondũ ona Caitani nĩ etuaga mũraika wa ũtheri. Kwoguo ti ũndũ mũnene ngombo ciake igĩtua ngombo cia ũthingu. Ngombo cia mũcukani. Ĩni, na mũndũ atige gwĩtĩkagia atĩ wona kĩnyũmba kĩnene kĩandĩkĩtwo kĩrĩtwo geciria nĩ kanitha. Ĩyo nĩ biacara ya mũndũ. Kana kauga kũu nĩ kũrathiĩ kũmathĩra muoyo. Oh, biacara ya mũndũ. Ndũngĩthiĩ kĩganda kĩa mbaũ na ũtwĩrage ũkoragwo kanitha-inĩ arĩ kĩganda kĩa mbaũ, kana ũthiĩ kũrĩa kwa Ndebiki kwa cuma. Akĩrĩ biacara yake. Gwetha muoyo kũu. Ĩĩ, atĩ kũu nĩkuo ũretha muoyo. Kũu ndũngĩwona. Aca. Kũu ndũngĩwona. Mũndũ nĩ aikare emenyereire mũno. Mũno mũno mũno. Kũrĩa ũramatha Ngai. Kũrĩa ũramatha Ngai. Tondũ andũ mena maũndũ maingĩ thikũ ici mareka na matiramaka. Ĩĩ, no rĩu nĩ ũndũ ũraumakagia biũ nĩ ndiũĩ ka nĩ tũngĩmĩta kĩ. It's like kĩũndũ gĩa gũtuĩka hypnotized. Yani nĩ ta watuĩka hypnotized, o ũrĩa wonaga ta rĩu mũteti mũmenete, ta rĩu mũmbunge wa kwanyu ũiguaga mũmũthũire, ndathondekaga bara, ndokaga mathiko, ndekaga atĩa, no mũthenya ũrĩa akaumĩra nĩ ũiguaga atumia makĩmugĩra ngemi hau, o aria kaũndũ makahũra rũĩ. Na ti kũbangwo mabangĩtwo. Wagira ũkoria thĩna ũkoragwo wĩki.